Kuma ceceni ya borithi ya Pakawa mwena wa Pipeline gicigo-ini kia ubunge gia Naikuru ya irathiro ni morotetwo ni uhaguku wa ugitiri uria koretwo ugithegea mwena uyu kuria hwai wa ira muthuri na mutumia wake marathiro ni ekinaĩ. Jackson Mwangi arakuire akihanyũkio thibitari-ini indi mutumia wake Naomi Mubi arathie na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitari-ini wa Nakuru PGH. Rĩu aikari aya makiuga meguthie na mbere kũrũrũngana nginyagia kĩrĩro kĩao kĩiguĩke. Kuna o muthenya no muhaka wĩkinaĩ ũhanĩke itũra-inĩ rĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩikagio ngono. Wanjeri wa Kariuki nĩwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo. Ni aikari mwena wa Pipeline Naikuru maihuritwo ni kihana matukuya thutha wa muthuri na mutumia wake kurathwo ni ekinaĩ na muthuri ucio arakua kihanyũkio thibitari-ini no mutumia ni arahonokire na kuria arathi na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitari-ini wa Nakuru PGH. Jackson Mwangi ararĩ nduka-inĩ yake mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia ũtukũ rĩrĩa ekinaĩ aya arĩa marathaĩte na mũcinga mamuhofanĩirie na kũmũratha na thutha-inĩ kũgarũrũkĩra mutumia wake niwe Naomi Mubi ũyũ arahonokire ĩndĩ Mwangi nĩ arakuire. Mũthuri ũcio twarĩ nake kĩndũ mathaa ma 11:30 atanoka kũragwo na rĩrĩa ndĩracokio kũigua gĩko kĩu nĩndaiguire ũru mũno na ndĩrarakara na ndauga atĩrĩrĩ andũ nĩ tũkwenda kĩhoto kĩa mũthuri ũcio tondũ insecurity nĩ ĩkoretwo igũrũ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na wona tumĩrĩte na njĩra nene ũguo tũrĩ arakaru mũno. Tũrenda haki ya Ithambũi. Ndaiguire acio maramũragire marathire na mũcinga wĩigano mũndũ arathire arũgamĩte atarĩ nduthi atarĩ kĩ. Tũrenda tũrie thirikari ya gũkũ mũcinga ũcio ũraumĩte kũ. Tukapata anti hapo nje alikuwa ameumia mkono. Kuuliza anti kwenye anko wako akatuambia anko amepelekwa hosi lakini hakujua amepelekwa hosi wapi, lakini baadaye tulikuja kujua alipelekwa uko medical level 5 hapa Nakuru. Aikari amaugĩte ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria kuona o muthenya gũtigaga icanjama mwena ũyũ makĩria kuona kũihũrĩte ihinga na gũtirĩ matawa ma kũmũrĩka andũ mwena ũyũ. Itũra rĩrĩ tũtiraikara tũtaiguĩte mũndũ mũtengerie, tũtiraikara tũtaiguĩte mũndũ mũtunye mbia, tũtiraikara tũtaiguĩte mũndũ tarĩ tũrahonokirie mũirĩtu mabamĩrĩ na mwanake makĩinũka kwarĩ gĩthĩ mathaa ma thaa 4 gũkinya hau rĩ ithe maũndũ ma twakorire ona tũtirĩ tuona tondũ twakorire mahũrĩtwo makahũrĩrio handũ gakona-inĩ. Muthuri ũyũ Ithambũi atanacutwo thutha-inĩ hau nĩ hatengeretio mũndũ wa nduthi na gatunywo nduthi na makamwĩka ngero. Muthuri ũcio na ndarĩ aracokereria he muthuri tena ũrarĩ mũrwaru nginya nĩ kĩronda aracamanirio nake hau bado makĩmũhũra na makĩmũtunya indo. Rĩu hwaĩ wa ira kĩndũ thaa 2:50 hau tũraiguire thimũ na mbu. Kũringana na aikari aya maugĩte Mwangi ararathirwo kuona nĩ arakũranire ekinaĩ aya rĩu makĩorota atongoria ao na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Wakaiba pesa baadaye wakafikiria huyu mzee amewafahamu na hapo ndo waligeuka wakampiga risasi. Saizi mzee mwenyewe ni maiti, mama ako hospitali. Kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Naikuru irathĩro Samson Ananje oigĩte ũthuthuria nĩ ũgathĩkĩtwo gũkũrana ekinaĩ aya kuona nĩ marahotire kũngania maganda ma rithathi thutha wa tharĩkĩra ĩno. CCTV footage within the area that is assisting us in investigation so that we can be in a position to apprehend the offenders. As per now, we have moved a step. We are just saying that let us be patient for the outcome of the investigation, whereby we shall come to you immediately. Rĩu aikari aya makĩũria gwĩkĩrwo matawa mwena ũyũ na oho gũthererio ihinga iria irĩ mwena ũyũ kũrĩa ekinaĩ mehithaga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma mwena wa Pipeline Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Atho cia mwanya Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti ya Naikuru rĩu tũigue kĩrĩro kĩa arĩmi kaunti-inĩ ya Meru. Arĩmi kaunti-inĩ ya Meru maugĩte marĩ na hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ kuona kwa ihinda iraya makoretwo makĩhũthĩra ndawa ũrĩmi-inĩ wao matarĩ na mathomo megiĩ mogwati marĩa mangiumana na ũhũthĩri wacio. Arĩmi aya marĩtio hĩndĩ ya mũthĩ wa arĩmi mwena wa Mbũrĩ kaunti-inĩ ĩno kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari kwandĩka maabitha a ngirigaca kũmathomithia igũrũ rĩgiĩ ndawa ici ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria.
Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi mwena wa Lewa, Mbũri, kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo kumana na ndawa iria makoretwo makĩhũthĩra ũrĩmi-inĩ wao. Arĩmi aya maugĩte makoretwo makĩgũra ndawa ĩndĩ matimenyaga nĩ ndawa irĩkũ njagĩrĩru, makiuga matihotaga gũkinyĩra fertilizer ya thogora wa thĩ. Kununua ndawa hakuna mafundisho ya kufundishwa vile tunaenda kuweka kwa shamba ama kwa mimea, lakini leo tumepata mafundisho sana. Moto mingi hata ya fertilizer hivi, na tunasikia serikali inapeana magarama ya kwenda kuchukua, hiyo ndio shida sana. Na tena unajua kuna mambo mingi, kitu kama madawa ile mzuri, kitu kama saa kama hiyo unajua, naona sasa nina mkebe kama hii. Sasa nilikuwa nimejaribu carrots. Sasa huu mkebe nimerudi nimekuja naye hapa, alafu ndio nijue kampuni yenye hii mkebe ni gani, sababu hata hii mkebe ikumea. Naona bado ni gharama. Kumana na ũhũthĩri wa ndawa ici, amwe a arĩmi makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ na mũno makĩria mũrimũ wa kansa, makiuga andũ aingĩ maya gwĩkora na thĩna ũyũ tondũ matirĩ na mathomo ma kũigana megiĩ ndawa iria makoretwo makĩhũthĩra. Si kuona mtu wa kunieleza, wa kunisomesa vile kungekuwa kufanya mzuri ni kule kitu mzuri, na ndio nimegonjeka, na leo imenifundisha na nikajua vile ndawa inatengenezwa, mtu anafanya asiga kule ndawa ya Igũrũ rĩa mothe nĩ morĩtie thirikari yandĩke maabitha makĩria a ngirigaca arĩa marĩ maceragĩra matũũra-inĩ na kũmathomithia maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa ndawa ici. Shida ambazo ziko kwenye mashamba sio lazima zitumiwe, solution yake sio chemicals. Tuweze kuangalia kilimo ambacho kitatusaidia kupunguza chemical use kwa mashamba, zikuwe ni zile za wadudu, ikuwe ni mbolea ama ni nini. Tuweze kuembrace more and more organic farming na regenerative agriculture. Sababu ya hiyo ni kuwa vyakula vingi ambavyo tunakuza, haswa mboga, ikiwa tutakuza na tuweke hizi kemikali na hatujazipatia hata nafasi ya kuweza kumaliza muda wake, tumepeleka kwa soko, tunakula sumu. Na maji haitoshi pia, na ndiposa tunasema ya kwamba watu wajielewe na waelewe njia ambazo wanaweza kufanya ukulima mzuri, ndio tukue na chakula ya kutosha, kuzalisha chakula ya kutosha ili tukaweze kusonga mbele. Tuko na maneno miradi ya kina mama ambayo tunafanya empowerment, tunafanya kuwapea pesa ya loan. Tuko na miradi ya maji ambayo tumefanya miradi 18 ya maji, ambayo sasa tunaenda the next step ya kuuliza sisi wenyewe hii maji iko wapi na ni aje vizuri tunaweza tumia maji so kwa manufaa ya watu wengi. Ndio unaona hapa leo kuna exhibit wa maneno ya kutumia drip irrigation such that wanatumia maji kidogo. Gerifotera Kameme TV ni Jetagwo Wagoi wa Muirore. Na cihandĩte wega thaa ĩmwe ndagĩka 27 na Muirore njĩtĩkĩria nginyie hau kũrĩ we watũtambũra kũrĩa nenda-inĩ citũ na kũrĩa guothe ũratwĩrorera. Gwiraga we wa fata ni reke nginyie hau njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na tumana Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri, mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 3. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria, wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, Ndeto Shanaloko na Ndereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kirigiriro. No njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell weha. Ni wago ire na niguo wariro wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka. Wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingiguruka. Ruo
Hũmũka hatarĩ ũtũtangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ.